Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhingũra barabara njerũ itũũra-inĩ rĩa Karibaribi gĩcigo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ ĩgĩthiĩ na mbere na gũthondeka barabara iria ciathũkĩte. Kũringana na aikari kwa ihinda iraya makoretwo makĩgiĩka mĩgendere-inĩ yao kumana na gũthũka gwa barabara, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie kũhotoma kwa ũthii wa na mbere mwena ũyũ. The next level barabara ciarĩka-rĩ nĩ twĩrĩte MCA mamake arrangements ũrĩa thitima tũgwĩkĩrĩrwo street lighting tondũ gũtirĩ. Magĩtarĩria gĩkeno kĩao matongoretio nĩ Susan Kĩhonge ũrĩa nĩ ũmwe wa aikari mwena ũyũ, nĩ ugĩte ũthii wa na mbere ũyũ nĩ ũmacenjeirie mũtũrĩre wao, kuona rĩu nĩ marĩhotaga kumĩria magetha mao ma mĩgũnda na kũhota kwendia thoko-inĩ itiganĩte. Ithuĩ tũkenete mũno nĩ ũrĩa mũtwĩkĩire na tũgacokia ngatho na tukauga Ngai amũrathime tondũ ithuĩ twariganĩire mũno andũ a gũkũ Karibaribi. Reke njuge ihinda nĩ rĩrakinyire na ũratuĩka wa gũtwĩciria. Na nĩ ũndũ wa ũũ aigithia nĩ mambĩrĩirie kũhingũra biacara mwena ũyũ iria igũcangĩra harĩ ũkũria wa ũtonga wa gĩcigo gĩkĩ, ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. We are happy given this kind of development ĩrĩa twĩnayo rĩu gũkũ na ĩrĩa tũrona-rĩ, with the kind of leadership we are having, then we hope these things will be done. Mwena-inĩ wake MCA wa taũni ya Thika Kennedy Mwangi nĩ ugĩte thirikari ya kaunti ĩno ĩrĩ na mĩbango ĩngĩ ya kwandandũra barabara ya taũni ya Thika, ũndũ ũmwe na kwambĩrĩria mĩhang'o ya waki wa barabara matũũra-inĩ ma Ngoingwa na Kĩandutu. Andũ itũũra rĩrĩ marathiaga taũni na iratũ igĩrĩ, hena kĩratũ gĩa kumĩra na mũciĩ, wagĩkinya harĩa rami-inĩ wagĩcenjia kĩratũ kĩu, no rĩu pick up ĩrathiĩ nginya hau mũgũnda, rĩu nginya ciana iragĩrwo nĩ ngari cia cukuru nja wa gate. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.